Theophilus TV, Murata wa Ngai. Andũ acio akwa, o acio metanagio na rĩtwa rĩakwa, mangĩkenyihia mahoe ona marongorie ũthiũ wakwa na magarũrũke matigane na mĩthiĩre yao ya waganu, hĩndĩ ĩyo nĩngaigua ndĩ o kũu igũrũ na nĩngohanĩra mehia mao, onaguo bũrũri wao ndĩũhonie. Na nĩkĩo rĩu tarĩki 1 mweri wa kanana, Theophilus Church Njatha-inĩ nĩragwetera mahoya ma o mweri, kũrĩa theme ya mahoya maya ĩgakorwo arĩ kũhoera bũrũri. Njemo ciothe cia mũcukani nĩtwaciũkĩrĩra, nĩtwaciũkĩrĩra, nĩtwaciũkĩrĩra. Tũgĩtongorio nĩ Bishop John Igithiri, tũrike thĩinĩ wa mahoya. Nĩthengio nĩ kũririkana anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nĩthengio nĩ kuohora andũ aku. Nĩthengio nĩ kũgitĩra andũ aku. Nĩthengio nĩ kũmaririkana. Nĩthengio nĩ kũmahotanĩra. Tũhoe na manaroho. Ciũmbe inya iria i muoyo nĩ ũgarũraga rwĩmbo tũnua-inĩ twa ciũmbe ici. Ciũmbe ici ikaina na ikoiga, ti-itherũ we nĩ wagĩrĩire, ti-itherũ we nĩ wagĩrĩire. Tũkũmithie roho mũru ũrĩa ũkorwo ũgĩcera thĩinĩ wa bũrũri. Huho-inĩ iria ciothe twĩ thĩinĩ wacio tũiguĩrĩre tha. Makũmbĩ-inĩ marĩa mothe twĩ thĩinĩ wamo tũiguĩrĩre tha. Tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ, nĩgetha wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ndoiga wĩ Ngai maũndũ-inĩ mothe, ndoiga nĩ ũrĩ hinya maũndũ-inĩ mothe. Tũtigithũkanie na mogwati marĩa mangĩnyita bũrũri. Kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru reke gĩkinyĩrĩre andũ a kĩgongona gĩkĩ, arĩa makwendete na arĩa makĩendete, arĩa marũgamĩte mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Tũũtherie na thakame ya Jesu Kristo, oroho tũhoe Ngai akorwo akũhonia. Nĩtwakũnenehia mũno mũrĩithi ũrĩ tha, we ũtũmaga maũndũ mothe magacĩre. Twoiga wĩ Ngai, twoiga wĩ Ngai, twoiga wĩ Ngai. Na arĩa manyitagwo nĩ roho wa ũiru, rĩrĩa kiugo kĩratambũrũkio kĩa Roho Mũtheru, tũtirĩ ngwatanĩro na roho wa ũiru. Oroho tũkorwo na kahinda ga gũthathaia Ngai na nyĩmbo. Tiga kuoyanĩria mũndũ witũ na makiwaro na mwĩrĩ, ndũngĩhotanĩria ndagũthaitha. Na makĩria tũgaĩrwo kiugo kĩa moyo nĩ Bishop John Igithiri. Ngai ũyũ ũheaga ũũgĩ nyoni cia gĩthaka, ũũgĩ ũcio nĩ twaũkire na twoiga ũũgĩ ũyũ nĩ wa Ngai witũ, tondũ ithuĩ tũrĩ akwĩra mũtharaba igũrũ. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie, mwĩrĩ to gũkorwo nĩ ihinda ũhetwo nĩ Ngai ũcokanĩrĩrie wĩra ũrĩa wathũkirie wa Ngai. Nĩ tarĩki 1 mweri wa kanana, kũrĩa kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, arĩ nĩyo Shilo, Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ndũkanatĩre. Haleluya, haleluya, haleluya. Ithuĩ atungatĩri a Theophilus Church twĩna gĩkeno tũkĩmwĩtĩra kĩũngano kĩrĩa gĩgakorwo mweri wa 8 kuma mweri 7 nginya 10, kĩrĩa gĩgakorwo kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ Theophilus Church, na gĩgatongorio nĩ our Bishop Archbishop John Igithiri na atungatĩri arĩa mamũteithagĩrĩria. Mũrĩ anyite ũgeni inyuothe, nĩ tondũ nĩ kĩũngano kĩa Ngai, tũkaigua ũrĩa Ngai aharĩrĩirie kwaranĩria na andũ ake. Gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesu.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Matwira maria uratutwira twe nyumba-ini yaku no magutuma tukuhaniririe nawe Mwathani, no magutuma tukwende muno Mwathani, no magutuma twiriririe wikire ciugo njega Mwathani cia guguthaitha na guguthathaia kigongona kia ma indi ria twe rugendo-ini ruru muthinjiri mwega tugitana ni undu wa bururi witu na andu aitu Mwathani. Tuwe Ngai niwe waigite maundu maya wega Mwathani, na ciugo ciothe nowe ugucirekereria muthinjiri mwega nigetha tukuhoe kuringana na kwenda gwaku Mwathani. Twambararitie ritwa riaku muthinjiri mwega, twi thiini wa nyumba yaku muthamaki wa thamaki, na undu wa hinya waku no hoti waku muthamaki wa thayu. Kiria warekereria na ithuĩ tweyoera Baba ni twakiamukira na ngatho, na twakwambararia muno na twagucokeria ngatho. Kuria wahingũra kigongona kiama ni twakwambararia muno, ona mirango ĩrĩa wahinga ni twakwambararia muno. Mirimo wahonania bururi witu ni twakwambararia muno, ni tondu ni wigocithagia na undu wa kiugo giaku. Twambararia moko maitu na iguru twaiga we wi Ngai witu, twaiga gutire Ngai ungi tawe, twaiga gutire hinya ungi ta waku, twaiga gutire uhoti ungi ta waku, twaiga we mwihokeku Ngai, twaiga we mutheru Ngai, twaiga we muthingu Ngai, twaiga we munene Ngai, twaiga niwe kirigiro na mwihoko Mwathani. Turatugeria ritwa riaku twi ngoro mwe kigongona kia matu-ini tukimenya Baba witu Jehova Ngai wa aria mari muoyo, wewe mutheru no gutura we mutheru, na ndwenda giko na ndwenda nduma Ngai, gituhotithagia ithana ndagika Mwathani gukuhanagiriria nawe kigongona kia ma, na nigetha thutha wa thutha kigongona kia ma twiyonagire maciaro muthamaki wa thamaki. Turakenera ritwa riaku tondu kuria uria ratukuria Mwathani, ona tukite nigetha tuthaithanire bururi witu Mwathani. Turakora no ithuĩ ũraguna kigongona kia ma ni tondu ni ũraguũrania ngoro citu Mwathani, na ũgatũma tukumenye makiria. Twakwambararia muthinjiri mwega, ona twagucokeria ngatho Ngai. Twakwira Baba ndukae kuriganirwo ni ithuĩ, twakaruru gaka kanini twe nyumba-ini yaku muthenya wa mweri wa cia umuthi Mwathani, mweri wa mugwanja kigongona kia ma twe itura ria njatha-ini Ngai. Theophilus Church muthinjiri mwega, twakwira ni wega kigongona kia matu-ini, turotegerwo matu niwe muthinjiri mwega, turonekanirwo niwe muthinjiri mwega. Mahoya maria turahoya ma bururi Mwathani maroetekirika mbere-ini yaku Mwathani, uguo niguo turaguthaitha na tugakuhoya, na uria ungi uriendaga twike noguo tugwika. Tuneanite mioyo itu na kuri we Mwathani, tusarendete mothe na kuri we Mwathani, nigetha tuhonerie bururi kigongona kia ma, nigetha mucao na mukayo muthinjiri mwega uria uri thiini wa bururi Ngai wa Ngai ciothe ukinyio muthia niwe kigongona kia ma. Na ni tuwe thutha wa thutha Mwathani, Ngai no ugutuma tugie na nyimbo na nduruhi Mwathani cia gukugoca kigongona kia ma, tondu riria wahingia na wacokia mahoya Mwathani kugiaga rwimbo rweru muthinjiri mwega rwa gukugoca na gukwambararia na gugutugiria. Maya mothe no undu wa ritwa riaku Mwathani, urogocwo muno na urwambarario Mwathani, na ithuĩ kĩrathimo twĩgwatĩre twĩ mbere-inĩ yaku, twatĩĩa rĩtwa rĩaku inene Mwathani. Thengio na nĩ gũtũmaga kiugo gĩtwerũhagĩre o mũthenya Baba, nĩ thengio Ngai nĩ harĩa ũratũkinyia Mwathani, ona mũthenya wa ũmũthĩ harĩa watwerekeria nĩ thengio. Nĩ tuona wĩhokeku waku Mwathani, twĩ thĩinĩ wa gĩtũngano gĩaku gĩkĩ kĩamũre, nĩ twakuona mũthamaki wa thayũ. Kwĩrutanĩria ti tũhũ kĩgongona, nĩ tuona hinya waku Mwathani, nĩ tuona riri waku Mwathani, nĩ tuona njĩra njerũ Mwathani, ona nĩ tuona ũtheri waku Mwathani, na njĩra ya mwanya kĩgongona kĩa matu-inĩ, tondu we wĩrutagĩra wĩra ũrĩa wonaga kwagĩrĩire. Nĩkĩo tũrambararia moko maitũ na igũrũ tũkiugaga wĩ mũtheru Ngai, tũkiugaga wĩ kĩhoti Ngai, tũkiugaga wĩ mwĩhokeku Ngai. Gĩtũteithie Baba witũ gũgũtũrĩra we wiki. Ngai reke mĩhĩtwa ĩrĩa watũmire twĩhĩte twĩ mbere-inĩ yaku na twĩ nja-inĩ ciaku, atĩ tũtikainamĩrĩra mĩhianano. Reke mĩhĩtwa ĩno ĩtũre tene na tene,
ndukanareke tuinamirire mihianano aria tuhunjagiria ndukanareke mainamirire mihianano ona ciana citu ndukanareke cinamirire mihianano atumia aitu na athuri aitu ndukanareke mainamirire mihianano awa muthingu we nowe Ngai uria wama na nowe tuguturira muthamaki wa thayo ngai ici ingĩ ciothe nĩ ciatũ na tũtiracitambũra mũthĩnjĩri we nowe tũratambũra baba twĩ nyũmba-inĩ yaku kĩgongona we nowe tũratambũra mũrĩithi mwega twĩ nja-inĩ ciaku na ngatho we nowe tũratambũra hawa mũthingu twĩ harĩa ũrarutĩra wĩra mũthĩnjĩri mwega twambararia moko maitũ twauga nĩ wega nĩ tondũ wa wĩhokeku waku twambararia moko maitũ twaiga wĩ mwega mĩtũrĩre-inĩ itũ mũthĩnjĩri mwega ndũkanareke kĩgongona kĩama tũconoke twĩ mbere-inĩ yaku baba watwĩrĩra wega atĩ nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku ndũkanareka tũconoke mwathani nĩkĩo tũragũtũgĩria Ngai tũtũgĩra nĩwe mũthĩnjĩri mwega kũneneha nĩwe kĩgongona kĩama ona kwambarara nĩwe kĩgongona kĩama twakwambararia makĩria ma mũno mwathani ona rĩu baba witũ kwerekeire Jehova Ngai kũrĩkĩrĩria ibada ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha araika arĩa maima kuo mũthenya mũthĩnjĩri macenjanie na arĩa mekuo tukũ mwathani twahoya gwĩtĩkĩrĩka mũthĩnjĩri mwega arĩa mararara marorũgamĩrĩra othe mwathani arĩa maratinda marorũgamĩrĩra othe mwathani o ithuothe hamwe Ngai wa ngai ciothe ũgĩtũkinyĩrĩria wega waku mwathani ũrerire ndungata yaku Musa atĩ ndagatige na ihũngũ Misiri baba gũtirĩ ona kĩ tũgũtiga mũthamaki nĩ tondũ wa bũrũri ũyũ wa Kenya tũraimagara hamwe na indo citũ na andũ aitũ na nĩgetha Ngai tũgũtungate we Ngai wa irĩma-inĩ na nĩgetha Ngai tũgũthathaie we Ngai wa irĩma-inĩ na nĩgetha Ngai tũgũtũgĩrie we Ngai wa irĩma-inĩ tondũ nĩ tũĩ ũteithio witũ wothe umaga kũrĩ we na nĩ tũĩ baba na harĩa tũtarĩ tũrahota gũkinya no ũgũtũhotithia mũthĩnjĩri mwega no ũgũtũcenjeria maũndũ mwathani athamaki Ngai wa ngai ciothe ona nene othe mũthĩnjĩri mwega wega waku no ũkũigana mũthamaki wa thayũ na no tũkũina rwĩmbo rwerũ baba nĩ tondũ wa bũrũri ũyũ witũ mwathani mwega waheire andũ aku magũthathayagĩrie kuo no tũgũgũcokeria ngatho mwathani tondũ mĩkayo yothe no ĩgũkinya mũthia no tũgũgũcokeria ngatho mwathani tondũ Ngai wa ngai ciothe ũgũtũiga tũrĩ agima mwathani nĩ tondũ Ngai wa ngai ciothe angĩkorwo mwathani kiugo gĩaku baba nĩkĩo kĩraiga wega atĩ ithua nĩ igacimbica ta tũcaũ onacio itumumu nĩ ikona mwathani ona itaigua nĩ ikaigua thĩinĩ wa Isaia-rĩ na ithuĩ gũkũ tũrarorio wonja-inĩ mwathani-rĩ ũndũ ũcio nĩguo tũranĩrĩra makĩria tũkiuga nĩ tũreganĩte naguo tũrĩ athuri tũreganĩte naguo tũrĩ atumia tũreganĩte na wonje tũrĩ anake tũreganĩte na wonje tũrĩ airĩtu tũreganĩte na wonje twĩ ciana nyinyi Ngai watwĩrire atĩ tũkũingĩra ũthamaki-inĩ waku twĩna maũndũ mothe baba gũtarĩ ona ũmwe witũ ũkũmoca mwathani gũtarĩ ona ũmwe witũ ũkuonjera njĩra-inĩ twambararia rĩtwa rĩaku tondũ nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya twarĩtũgĩria na twarĩgoca tondũ nĩ rĩa kwĩhokwo mũthĩnjĩri mwega wonje wothe ũrotoma wonje wothe ũrohuka wonje wothe twawagĩra kĩene wonje wothe wa moko na magũrũ ona wonje wa meciria wonje wothe nĩguo twagĩra kĩene twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ twagĩire wonje wothe kĩene na twaiga we wĩ mũgima Ngai na wendaga andũ marĩ agima baba twarie ũgima wa mĩĩrĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ twarie ũgima wa meciria thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus Church twarie ũgima wa ngoro thĩinĩ wa Theophilus Church twarie ũgima wa kiugo gĩaku thĩinĩ wa Theophilus Church twarie ũgima wa ũthĩnjĩri waku gũtirĩ handũ hekũgĩa na wonje twarie ũgima wa roho waku mũtheru thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church twarie ũgima biacara-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku twarie ũgima maũndũ-inĩ mothe
Ngai wa ngai ciothe na ũtwĩraga ũrĩa tũgũkũhoya nĩguo wĩkaga na nĩguo ũhingagia. Nĩkĩo tũrakwambararia makĩria mũno, nĩkĩo tũragũtũgĩria makĩria ma mũno, nĩkĩo tũragũcokeria ngatho makĩria ma mũno, nĩkĩo tũragũthathaiya makĩria ma mũno, nĩkĩo tũrakwĩnyihĩria makĩria ma mũno, nĩkĩo tũrakwĩinĩra makĩria ma mũno. Ona nĩkĩo Ngai wa ngai ciothe tũratega matũ maitũ na kũrĩ we Baba rĩrĩa warekereria ndũmĩrĩri ya kiugo gĩaku tũkaiga mbarara ũkwambarara Baba, nĩ tondũ ndũrĩ ũratũma Ngai wa ngai ciothe kwage ciugo cia kwario Mwathani. Ona kuma rĩu kĩgongona kĩama nĩ twatherithia njĩra ĩno Baba, nĩ tondũ wa kiugo kĩrĩa kĩngĩheanwo thutha ũcio mũthĩnjĩri mwega. Ona thikũ ici tũrathiĩ mũthĩnjĩri twatheria njĩra ĩno Mwathani, nĩ tondũ wa ũthĩnjĩri ũngĩthiĩ na mbere twatheria njĩra ĩno Mwathani, nĩ tondũ Ngai wa ũtungata wothe ũrĩa ũngĩthiĩ na mbere mũthĩnjĩri mwega thĩinĩ wa nyũmba yaku kĩgongona kĩama, na twerekereria na kũrĩ wewe mũrĩithi mwega. Twaiga nĩwe hinya na nĩwe ũhoti, twaiga nĩwe ũhoro ũrĩa woma na nĩwe kĩĩrĩgĩrĩro, twaiga nĩwe mũtheru na nĩwe wĩ hinya, twaiga nĩwe wĩ riri na nĩwe mwĩhokeku, twaiga ũhotani wothe nĩ moko-inĩ maku, twaiga we wĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. We nĩwe Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene mũthĩnjĩri mwega, Ngai ũrĩa wombire igũrũ na akĩũmba thĩ, Ngai ũrĩa ũtũũragia kĩgongona gĩkĩ na riri, Ngai ũrĩa ũhũndũraga arĩa mũthĩnjĩri mwega maingatwo mũthamaki wa thamaki. Paulo aigaga atĩrĩrĩ na ũndũ wa kiugo gĩaku Ngai atĩ ona angĩkorwo aikĩtio na kĩano gũtungata no egũtungata nĩ tondũ wa rĩĩtwa rĩaku. Mũthĩnjĩri mũnene kĩgongona kĩama nĩkĩo tũrakwambararia twĩ mbere-inĩ yaku tũgĩtia hinya mwerũ mũthamaki wa thayũ wa gũthiĩ na mbere Mũrungu mwene hinya wothe, na nĩgetha Ngai wa ngai ciothe wĩhokeku waku mũthamaki wa thayũ ũtũũre ũtwaragĩrĩrio ũtukũ na mũthenya. Nĩ twagĩkwambararia mũno, nĩ twagũcokeria ngatho mũno, nĩ twakwĩnyihĩria mũno, nĩ twakũnenehia mũno. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ ũhoti ũngĩ ta waku. Wewe mũthamaki wa thamaki, we mũnene wa anene, we mwathani wa athani, we Ngai ũtũũraga tene na tene, we Ngai ũtũũragia andũ aku tene na tene. Twaria muoyo wa gũtũũra, twaria gũtũũra tene na tene, twaria ũgima wa mwĩrĩ kuma rĩu nginya Jesũ agĩre kanitha. Twaregana na maũru mothe marĩa maharĩrĩirio nĩ ndamathia, nĩmo twaugĩrĩria na twamarangĩrĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya na twacokia ngatho na ithuothe tuge amen, amen, amen. Rĩĩtwa rĩa Jehova wa Iburahĩmu nĩ rĩtheru na ma na nĩ rĩamũre, nĩerire Musa oige rĩtikanagwetwo nĩ mũndũ ũrĩ na itherũ tondũ rĩ hinya. Ũhoro ũrĩa mwaiguire na matũ na makĩona ũhoti wa Jehova matiagunĩkire, mekire ũrĩa mũndũ erirĩirie. Amen. Hallelujah. Pastor Wainaina tũgĩthiĩ na mbere mahoya. Hallelujah. Ngai akumio. Haleluya. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũka gwaku kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai. Ũndũ ũcio nĩ mwega na nĩ mwega makĩria nĩ tondũ ũguo nĩguo tũthurĩirwo tũke tũrũgame ithenya wĩra-inĩ wa Ngai. Na nĩ ngũcokia ngatho nĩ tondũ acio makoretwo gũkũ ũtukũ na mũthenya. Ngai amũrathime na amwĩke maũndũ mega nĩ tondũ wa ũruti ũcio mwega mũrutĩte wa wĩra. Na nĩ kwenda gũthoma ciugo nini thĩinĩ wa ibuku rĩa
thayo na no ta ihoya nĩ tondũ nĩ ngoretwo ngĩaria mũno ũhoro wa thakame ya Kristo, ũhoro wa Pasaka, na rĩu hĩndĩ ĩrĩa ngũkĩrĩte ithaa rĩa thaa inyanya ũhoro ũcio noguo ũnjũkĩire na ndakorwo ngĩarĩria ũhoro ũcio na njĩra nditũ mũno, nĩ tondũ Pasaka nĩ kĩndũ kĩa bata, nĩho Ngai aratransferire kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ, ararehe kĩrĩkanĩro gĩkĩ kĩerũ na ũndũ wa thakame yake, na nĩ ũhoro ũcio nĩguo ngwendaga tuone hanini nĩgetha tũigue na tũũmenye, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa ngũrutagwo ũhoro wa mahoya nĩ nguonaga nĩ kũrĩ na wĩra mũnene tũraruta na wĩra mwega, no thũ nĩ ũkĩrĩte na kũhaka andũ ndoro, thũ nĩ ũkĩrĩte na kũhaka andũ rũrua, na rĩu nĩ tũrabatara thakame ĩyo nĩ tondũ twĩkĩrĩkanĩiro kĩu kĩerũ ĩtuĩke ya gũtũthambia na tũthere, twerwo tũkarehe mathĩna maitũ thĩinĩ wa kĩgongona, tondũ no twĩre mũndũ ona mũheke ũrĩa wonirio one ta tũrĩ na gĩko, ta tũrĩ andũ mahoyaga mĩhianano, no twarehe maũndũ macio thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai, toguo twerwo thĩinĩ wa ibuku rĩu twathomerwo, ũndũ ũcio Ngai akawoya na agatuĩka wa gũtũtheria na agatũthambia na tũgatuĩka ciũmbe njerũ. Ũhoro ũcio nĩ thĩinĩ wa Mathayo 26, o harĩa Jesũ aheaga arutwo mũgate ona akamahe ndibei wĩ mwĩrĩ wake. Rĩu ũndũ ũcio nĩguo ndĩrenda tũthome o hanini, tũcoke tũthome ibuku-inĩ rĩa Jeremia 31 nĩgetha tũigue ũhoro wa kĩrĩkanĩro kĩu, tũcoke tũingĩre ihoya-inĩ, tondũ ndĩrona ndagĩka itigaire o nini, nĩ tondũ ũndũ ũcio ona hĩndĩ ĩrĩa ũnjũkĩire nĩ ngũigua ndikwenda kwaga gũka nĩgetha nginyie ũhoro ũcio thĩinĩ wa kĩgongona, tũhoe Ngai tũtherio na twĩtĩkĩrĩke nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere na rũgendo rũrũ. Na o toguo mwaigua kwĩna heho nyingĩ, tũraumbũthũka ũguo, ona nĩ kwĩhitha ndehitha, ndamenya nĩ gwĩkĩra nguo ũguo ta itarĩ handũ ndĩrathiĩ, nĩgetha ona andũ matikamenya kũrĩa ndathiĩ, ndahinga nĩ tondũ kiugo gĩkĩ kĩa Ngai kĩna bata gũkĩra maũndũ mothe. Ĩkauga atĩrĩrĩ na ĩyo 26 na mũhari wa 26, na makĩaragia rĩ, Jesũ akĩoya mũgate akĩũrathima akĩwenyũranga akĩone arutwo akiuga atĩrĩ, kai mũrĩe ũyũ nĩguo mwĩrĩ wakwa, agĩcoka akĩoya gĩkombe agĩcokeria Ngai ngatho akĩmane akĩmera, inyuai inyuothe, nyuanĩrai inyuothe, nĩ gũkorwo ĩno nĩyo thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro ĩrĩa ĩitĩirwo andũ aingĩ ya gũtũma mehia mohanĩrwo. Atĩ ũhoro wa thakame nĩyo thakame ya kĩrĩkanĩro ĩrĩa ya gũtũma mehia mohanĩrwo. Koguo niĩ nawe twĩ haha thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai nĩ tuoheirwo mehia, no Shaitani ndarenda gũtambũra kana nĩ tuoheirwo, nĩ arenda gũikara agĩikagia mĩguĩ, nĩ arenda gũikagia akĩaragia agĩkaga gũtũhaka ndoro, gũtũhaka gĩko, no thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo, nĩ tondũ tũrĩ thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩerũ kĩrĩa Ngai ararĩkanĩire na mũriũ, gũtirĩ hĩndĩ tũgũkorwo tũkĩhinyĩrĩrĩka rĩngĩ, nĩ tondũ kĩrĩkanĩro kĩu nĩ kĩrĩ na hinya, nĩ kĩrĩ na hinya wa gũtũthambia, nĩ kĩrĩ na hinya wa gũtũkũra, nĩ kĩrĩ na hinya wa gũtũhonia, toguo twahoerwo haha nĩ Pastor Lucy, nĩ kĩrĩ na hinya mũingĩ mũno twerekereria ũtugi-inĩ ũcio wa Ngai. Kĩi tũthome thĩinĩ wa Jeremia 31 na 31, na nĩgetha tũigue ũhoro wa kĩrĩkanĩro kĩu, nĩgetha tũingĩre ihoya-inĩ. Jeremia 31 na mũhari wa 31, Jehova ekuga, namba cia magũrũ-inĩ nĩ 922. Ĩno nĩ ndũmĩrĩri, ti kaũndũ o ũguo, koguo ũnyite to mahunjio, nĩ ndũmĩrĩri ũrĩa igũrũ rĩronania. 31 Jeremia 31 namba cia magũrũ-inĩ nĩ 922. Ĩkauga atĩa? Jehova ekuga atĩrĩrĩ, matukũ nĩ magoka marĩa ngarĩkanĩra kĩrĩkanĩro kĩerũ na nyũmba ya Isiraeli ona nyũmba ya Juda, nakĩo kĩrĩkanĩro kĩu gĩtigatuĩka ta kĩrĩa ndarĩkanĩire na maithe mao hĩndĩ ĩrĩa ndamanyitire na guoko ngĩmaruta bũrũri wa Misiri, nĩ ũndũ matigana kũrũmia kĩrĩkanĩro kĩu twarĩkanĩire nao, ona harĩa ndatuĩkĩte ta ndĩ mũthuri wao. Ũguo nĩguo Jehova ekuga, atĩ maithe maitũ ma tene matiarũmĩtie kĩrĩkanĩro kĩu marĩkanĩire na Jehova, no ithuĩ nĩ tondũ wa thakame ya Kristo
na nĩ tondũ wa gũkorwo tũtwaranĩte na mũhonokia, na nĩ tondũ thakame ĩyo ĩraitĩkire mũtharaba-inĩ nĩ tondũ wa mehia makwa. Kĩrĩkanĩro kĩu reke itũkĩrũmie mũno, nĩ tondũ kĩrĩkanĩro gĩkĩ nĩ ta ndaraca, nĩkĩo gĩgũtũringia mathĩna-inĩ marĩa mothe tũragerera, nĩkĩo gĩgũtũringia ndwari iria ciothe tũragerera, nĩkĩo gĩgũtũringia frustration ciothe iria iraheo nĩ mũcukani, nĩkĩo gĩgũtũringia. Kwoguo kĩrĩkanĩro gĩkĩ ti ta kĩrĩa gĩa tene, gĩkĩ nĩ kĩerũhĩtio, gĩkĩ na hinya mwerũ wa thakame, gĩkĩ na ũhoti wa Ithe, Mũriũ na Roho Mũtheru. Kwoguo tũngĩikara ta kiugo gĩake, tũngĩikara ta kĩrĩkanĩro kĩu, gũtirĩ na nganja nĩ tũkona Mwathani tũtoranĩirwo nĩ Kristo wake. Reke tũcokie ngatho. Jehova Ngai mwene hinya wothe, ndatĩa rĩtwa rĩaku na ndarĩambũra ihinda rĩrĩ rĩa hwaĩ-inĩ mwega, kũigua atĩ Mwathani nĩwe ũtũrehete thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku, na nĩgetha tũrĩ na ihinda rĩngĩ rĩega rĩa kwaria kiugo Mwathani, rĩa gũgũthaitha na gũkũhoya Jehova mwene hinya wothe, nĩ tondũ wa bũrũri wa Kenya. Ngai mwene hinya wothe, nĩ wega nĩ tondũ nĩ kũrĩ na arĩ na ariũ makoretwo marĩ gũkũ Mwathani throughout, nĩ tondũ wa mahoya ndĩrameteria hinya mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Na ithuĩ Jehova mwatu-inĩ nĩ tũraririkanio ũhoro wa kĩrĩkanĩro gĩaku kĩrĩa Ngai itũ gĩa thakame ĩrĩa ũraitĩire mũtharaba-inĩ Mwathani. Tũrahoya Jehova matu-inĩ twĩtĩkĩre gũtongorio nĩ kiugo gĩaku Mwathani, twĩtĩkĩre gũtongorio Mwathani Ngai itũ nĩ thakame, twĩtĩkĩre gũtongorio nĩ Roho waku Mũtheru ona kiugo gĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Na watũtoranĩria Jehova mwene hinya wothe, nĩ tũretĩkia atĩ nĩ gũkũgĩa na ũhotani mũnene thĩinĩ wa ũtatũ waku Mũtheru. Nĩ ndĩragũtĩĩa Jehova mwene hinya wothe, nĩ tondũ we nĩwe ũratuonire Ngai itũ tũnyitĩtwo na mehia Mwathani, Ngai itũ tũkaohwo na mĩnyororo ya gĩkuũ Mwathani, nayo thakame na maĩ iracituanga Mwathani, na tũratuĩka kuohorwo. Rĩu nĩwe ũkuonete Mwathani Ngai itũ, rĩu ningĩ tũrigicĩtwo ona Ngai itũ tũkahakwo ndoro na gĩko Jehova mwene hinya wothe. Na ũndũ wa kĩrĩkanĩro gĩa thakame Mwathani, twatobokia rũĩ-inĩ rwa Imanueli tũtherio nĩwe Mwathani, twĩtĩkĩrĩke nĩwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Na tũgĩthiĩ na mbere na mahoya maya mũthenya wa ũmũthĩ, ona thikũ iria cirorete gũka Jehova mwene hinya wothe, tũrahoya ũhotani mũnene thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru. Ngai mwene hinya wothe, nĩ ndagũtĩĩa na ndakwambararia nĩ tondũ hinya wothe Ngai itũ wĩ guoko-inĩ gwaku, na nĩ ũkũgaĩra mũndũ o kũringana na ũrĩa ũkwenda. Na thĩinĩ wa Kristo Jesũ twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Haleluya. Okay, tukire na iguru. Tuhumburie rwimbo namba 80. Namba 80. Gocai Mwathani wa theru, rĩu tumĩte iria iriku, rũgendo rũthiĩte gũthira, twambate na mwĩrĩ waro. Gocai Ngai witũ, gocai, gocai Mwathani wa theru, mathĩna mathiĩte gũthira, twambate na mwĩrĩ wa Roho. Mwathani nĩatũhonokirie ndundu ya remi na kararia, marakara matanakinya, tweherie ngarari na ũremi. Gocai Ngai witũ, gocai, gocai Mwathani wa theru, mathĩna mathiĩte gũthira, twambate na mwĩrĩ wa Roho. Ngiri na ngiri cionokio cikarĩire itĩ-inĩ cia ũnene, cietereire tume mbara-inĩ, twambate na mwĩrĩ wa Roho. Gocai Ngai witũ, gocai, gocai Mwathani wa theru, mathĩna mathiĩte gũthira, twambate na mwĩrĩ wa Roho. Roho Mũtheru nĩaratwĩra
wĩra tũiyũrwo nĩ gũkirĩrĩria Mwathani witũ ahotanire na wendo na gũkirĩrĩria Gocai Ngai witũ Gocai Mwathani wa theru mathĩna mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa Roho tũikarage na ngoro theru tũrĩ wĩra-inĩ wa Mwathani kũrĩ thĩna kana gĩkeno rĩtwa rĩa Ngai no rĩgocagwo gocai Ngai witũ gocai Mwathani wa theru mathĩna mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa Roho Ngai nĩ twakũtũgĩria o rĩngĩ na nĩ twakũnenehia mũthĩnjĩri mwega twaiga wĩhokeku waku Mwathani nĩguo ũtũragia andũ aku Ngai wĩhokeku waku nĩguo ũtũragia wĩra waku na ũruru Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho nĩ mahinda macio wakorwo wĩ hamwe na ithuĩ Mwathani twambararia rĩtwa rĩaku twaiga rĩ hinya na nĩ rĩrĩ ũhoti Mwathani arĩa mekumagara Mwathani umagarania hamwe nao Mwathani tuĩka ndereba injini breki ona magũrũ mũrĩithi mwega ona arĩa megũthi na magũrũ Ngai korwo Ngai wao no mahotanĩre mũthĩnjĩri mwega marĩithie maũndũ-inĩ mothe ona mĩciĩ gũkorwo gwĩ thayũ Mwathani arĩa megũtigwo Ngai marĩrie na njĩra ya magegania Mwathani na nĩgetha baba witũ magĩe na hinya wa gũthiĩ na mbere kĩgongona kĩama na nĩgetha wĩra waku mũthĩnjĩri mwega kuonekage andũ a kũrũgama mwanya-inĩ nĩkĩo twakwambararia na twagũcokeria ngatho Mwathani twakwĩhokera mothe mũthĩnjĩri mwega ona arĩa mararuta wĩra thĩinĩ wa Theophilus Mwathani ona thĩinĩ wa Mũrata TV mũthĩnjĩri mwega marĩithio magitĩre no mamenyerere mũthĩnjĩri mwega meke maũndũ motugi nĩ tondũ wĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na ithuothe tuge Ithe witũ ũrĩ igũrũ rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo ũthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen Ithe witũ ũrĩ igũrũ rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo ũthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen Ithe witũ ũrĩ igũrũ rĩaku nĩ rĩamũrwo ũthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen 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 Ngai amũrathime. Theophilus TV, Mũrata wa Ngai.
Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Twacokia ngatho mũno na twagũtĩa na twagũkumia na twakwambararia nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa hinya waku. Nĩ ndagũtũgĩria mũno we mũrĩithi ũrĩ thayũ, nĩ ndagũtũgĩria mũno we mũrĩithi ũrĩ hinya. Nĩ thengio nĩ gũtuohora, nĩ thengio nĩ gũtũhonokia, nĩ thengio nĩ gũtũrĩithia ona gũtũmenyerera, na nĩ thengio nĩ tondũ wa ũtugi waku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Twĩ moko-inĩ maku Jesũ, kĩgongona kĩa ma, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona ũgarũrũkaga. Tũkĩingĩra ũtungata-inĩ ũyũ waku, ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai witũ, ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ hinya witũ na ũrĩ ũhotani witũ. Twarana na ithuĩ mũthenya na ũtukũ, ũtũgitĩrĩte na ũgatũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa maũndũ, nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa ma twĩtigĩre na tũkwĩnyihĩrie mũno, na nĩgetha ũtugi waku na tha ciaku itũkinyĩrĩre. Nĩ wega tũkĩingĩra ũtungata-inĩ waku, tũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo. Taũra kiugo gĩaku Ngai kũrĩ andũ aku matũ-inĩ mao, nĩgetha maigua manyite na marũmie na magwathĩkĩre. Tũkĩambĩrĩria twagũthaitha wĩtĩkĩre gũkorwo wĩ Ngai witũ na wambanĩrie hamwe na ithuĩ, na ũtwarane hamwe na ithuĩ, ona Ngai kĩgongona kĩa ma wĩke maũndũ manene ma ũtugi. Twĩ harĩwe Mwathani, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twĩtĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ amũrathime mũno na amũtũrie wega-inĩ wake na tha-inĩ ciake, nĩ tondũ nĩ Ngai. Watinda atĩa mũthenya wa ũmũthĩ? Nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Ngai na nĩ watinda wĩna thayũ wa Ngai? Niĩ ndatinda menyereirwo nĩ Ngai na ndĩna thayũ mũingĩ wa Jesũ witũ. Nĩ ndakena nĩ tondũ wa Ngai gũtwĩtĩkĩria tũkorwo tũkĩaria kiugo gĩake, tũkorwo tũkĩaria mũgambo wake, tũtarĩ ũndũ ũngĩ twĩtigĩirie na tũtarĩ ũndũ ũngĩ tũrenda. Mwathani arogocwo. No kũgoca Ngai na kwambararia Ngai na kwĩnyihĩria Ngai maũndũ-inĩ mothe. Mwathani arotũiguĩrĩra tha na Ngai witũ arotũririkana. Nĩ tũkoretwo tũgĩthoma nawe thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũgũrĩrio 16, na nĩ tũkoretwo tũkĩaria maũndũ matiganĩte, na nĩ tũkoretwo tũkĩaria maũndũ meho, na ira nĩ tũragĩire na reference ĩmwe ya Isaia, na tũragĩcoka tũrakĩmĩthoma na tũrakĩmĩigua, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno mũno mũno, nĩ tondũ no tũrathiĩ tũgĩtaũkagwo, no tũrathiĩ tũgĩthomaga, na no tũrathiĩ tũkĩmenyaga maũndũ matiganĩte. Nĩ twarĩtie ũhoro wa mũraika wa mũgwanja akĩonereria mbakũri yake kũu rĩera-inĩ igũrũ, hekarũ nakuo gũkoima mũgambo mũnene umĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, na mũgambo ũrĩa woimire ho woigire ũhoro nĩ warĩka. Taririkana Jesũ Kristo mũtharaba igũrũ akiuga ũhoro nĩ warĩka. Thĩno mbugĩrĩrie rĩa ĩkuo, ruo rũrĩa rwĩkuo, maithori marĩa mekuo, thĩna ũrĩa wĩkuo nĩ thĩna mũkĩru. Nĩ araika arĩkũ aya matũmĩtwo moke mehie thĩ? Mwathani arogocwo. Nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere ũhoro-inĩ wa mbura ya marurumĩ, mbura ya mbembe, ngũa, ithingithia? Bwana asifiwe sana. Na maũndũ maingĩ megũthiĩ na mbere na gwĩkĩka. Nĩ atĩa
tubatie nĩ gwĩka. Ũrĩa tubatie nĩ gwĩka, araika Ngai nĩ wega ũmenye nĩ arekererie, nigetha moke marute wĩra ũrĩa mahetwo nĩ Jehova Ngai, na matiĩtigithĩrie kũruta wĩra ũrĩa mahetwo nĩ Jehova Ngai, matiĩtigithĩrie kũruta wĩra wa Ngai tondũ nĩ atũmwo. Mũndũ ũrĩa ũngĩmatĩria no mweneo, mũndũ ũrĩa ũngĩtĩria thĩ kwĩhio no Ngai, no araika matingĩtigithĩria kwĩhia thĩ, araika matingĩtigithĩria gũkinyũkia maĩ marĩa makinyĩte na makinya mao, na makinyũkagia kaposhoni kanini mũno, ona nĩ ta gũthigitha mathigithaga. Angĩkinyũkia ikinya rĩa nuthu inji-rĩ, thĩ ĩno ndĩngĩkorwo ĩrĩ harĩa ĩrĩ nĩ maĩ. Mũraika wa ithingithia ndarainainia itugĩ cia thĩ atarĩ mwĩtĩkĩrie nĩ Jehova Jire, Mwathani arogocwo. Nguona marurumĩ citingĩoneka thĩinĩ wa thĩ, citahũthĩkĩte, itũmĩtwo nĩ mwene cio. Araika nĩ marũa makinyagia, nĩ thamanji makinyagia, na nĩ wĩra marutaga ũrĩa mahetwo. Ũguo wĩra ũrĩa ũrarutĩka thĩ nĩ Ngai ũtũmanĩte. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Nĩ ngwĩciragia ũhoro wa mũgambo ũcio woimire thĩinĩ wa hekaru. Mũgambo ũyũ nĩ ũkũinainĩtie we, mũgambo ũyũ nĩ ũkũmakĩtie we, kana no mĩgambo tũragĩra kĩene? Nĩ kũrĩ na mĩgambo ĩrario, na mĩgambo ĩrario na njĩra ĩtiganĩte, na nĩ ngwendaga tũrore njĩra cia mĩgambo, mĩgambo ĩrĩa Ngai araria nayo. Mũgambo wa mbere ũrĩa Ngai arahũthĩra nĩ kĩroto kĩrĩa ũrotaga. Nĩ kũrĩ andũ manarota rapture ĩkinyĩte, kũrĩ andũ manarota makĩũmbũka ũguo ta nderi tene moima thĩ. Bwana asifiwe sana. Na ndũkanaire kĩroto kĩa mũndũ wa Ngai ona gĩkĩiguĩka ta gĩtarĩ kĩhĩu, ta gĩtakinya, hũthĩra kiugo kĩrĩkũ? Tũkũhũthĩra kiugo kĩrĩkũ? Ona ta gĩtakinyanĩire. Ndũkanaire kĩroto ona kĩrĩkũ kĩa mũndũ wa Ngai, tondũ gĩkoragwo arĩ mũgambo wa Ngai. Mũgambo ũcio wa kĩroto-rĩ, wa ũigua nĩ wathĩkagĩra. Mũgambo ũcio wa kĩroto-rĩ, wa ũigua wĩkaga atĩa? Nĩ ũĩ, ũngĩrota kĩroto kĩũru ndũtigithagĩria kũhoya, no ũngĩrota kĩroto kĩega ugaga ũndũ ũcio kinye narua. Bwana asifiwe sana. Nĩ harĩ mũgambo ndĩrenda ũtaũkwo nĩguo mũthenya wa ũmũthĩ, ũrĩa we ũiguĩte na ũrĩa Ngai akwaragĩria naguo. Ũngĩciria ũhoro wa mũgambo wa kĩroto ũrĩa ũrotaga, conversation ĩrĩa ĩkoragwo kĩroto-inĩ, ũrĩa wĩtũmaga kũndũ kũingĩ. No ũrote kwanyu kwĩna mathiko, no ũrote ũkuĩte, mũndũ nĩ arotaga maũndũ matiganĩte, maũndũ maritũ. Na nĩ kũrĩ angĩ ũtungata wao marĩirio nĩ Ngai tene, no ona ũmũthĩ ũyũ matirĩ mataũkwo. Tondũ no ũthiĩ kwĩ mũhunjia waku ũmũrie ũhoro wa kĩroto, aigue ũcio nĩ mwĩto waku, akũnohe. Tondũ rĩrĩa Samueli aiguire mũgambo, erirwo atĩa nĩ ndungata ya Ngai, wona wetwo rĩngĩ-rĩ, waigua mũgambo ũcio rĩngĩ-rĩ, uga niĩ ũyũ haha. Tondũ mĩgambo nĩ ĩiguĩkĩte no tũtiramĩathĩkĩra. Mũgambo wa kĩroto nĩguo ndambĩrĩria naguo. Nĩ andũ aigana manarĩrio nĩ Ngai na kĩroto, no makaga kũhingia ũrĩa Ngai arenda.
nĩ andũ aigana manarĩrio na mũgambo na njĩra ya iroto, no mũndũ akaga kũhingia ũrĩa ithe wa muoyo arenda. Wanekora wĩ hatĩka-inĩ ya kwaga gũtaũkwo nĩ kĩroto, wanekora wĩ hatĩka-inĩ ya kwaga gũtaũkwo nĩ ũndũ. Bwana asifiwe sana. No nĩ ũiguĩte mũgambo. Ũguo tũkĩaria ũhoro wa mũgambo ũrĩa Ngai egũtũhotithia kwarĩrĩria ũhoro waguo, nĩ ngwenda ũmenye kana nĩ ũrĩ waigua mũgambo wa iroto. Nĩ ũrĩ warĩrio nĩ Ngai na mũgambo na njĩra ya kĩroto. Nĩ ũrĩ warĩrio nĩ Ngai na njĩra ya kĩroto, no ũndũ ũcio ũkahinga na ũkahappen. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ kĩndũ andũ metaga karoto. Karoto atĩ ndeigĩrĩra ũguo ndarota karoto ga second. Ariũ na ithe witũ, o ũguo ge gakuhĩ noguo maũndũ macio ũrarota me hakuhĩ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha, na Ngai arotũririkana mũno. Kĩroto ũguo ũrakoma ũgĩtaragĩrio kana kĩoneki ũgĩtaragĩrio ũgatarĩrio, noguo mbara ĩ nyingĩ na noguo rũgendo rwĩ rũraihu. Ũguo kĩroto rekei kĩrũgame ũhoro-inĩ ũcio wa mĩgambo, no ũririkane we nĩ ũiguĩte mũgambo no ndũtaũkĩtwo, nĩ wĩtĩtwo nĩ Ngai no ndũtaũkĩtwo wĩ mwĩte. Bwana asifiwe sana. Ndũtaũkĩtwo wĩ mwĩte, na mũgambo ũyũ nĩ ũiguĩte na matũ maku. Tũgwĩka atĩa? Tondũ twanetwo nĩ Ngai tũkaigino, twanarĩrio nĩ Ngai, twanoimĩrĩrwo nĩ araika Ngai. Bwana asifiwe sana. No tũkaga gũtaũkwo. Ariũ na ithe witũ, twanaga gũtaũkwo. Na mũgambo umĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, gũtirĩ mũgambo ũngĩ ũrĩ hinya ta ũcio igũrũ na thĩ yothe. Mũgambo umĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, ariũ na ithe witũ, gũtirĩ mũgambo ũngĩ ũrĩ hinya gũkĩra mũgambo ũcio. Na mĩgambo ĩno nĩ ikinyĩrĩire athuri na ĩgakinyĩrĩra atumia, na ĩgakinyĩrĩra anake na airĩtu, ona ciana nĩ iraigua mĩgambo ya Ngai, nĩ iraigua mũgambo wa Ngai. Ũguo mũgambo wa mbere twawĩikia ũkorwo ũrĩ thĩinĩ wa iroto. Mwathani arogocwo. Maũndũ maingĩ marĩa waragĩrio nĩ Ngai namo na iroto, ũcio nĩ mũgambo wa Ngai. Na nĩkĩo maandĩko matwĩrĩte, maandĩko ndanagũthomera maingĩ thĩinĩ wa Ayubu 33:14, atĩ amũkwaria Ngai nĩ aragia rĩa mbere na rĩa kerĩ rĩrĩa andũ makomete toro mũnene, nĩguo ahingũraga andũ matũ akamahe ũhoro. Ũcio nĩ mũgambo ũiguaga. No waga kũigua andũ magatio mĩtwe. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ Ngai. Nuthu kana hihi, ndikuga nuthu na ndikuga hihi, no nĩ nguga percentage ĩrĩa nene kũrĩ andũ arĩa Ngai endete na andũ arĩa Ngai athurĩte ametaga na mũgambo. Bwana asifiwe sana. Atĩ niĩ nĩ mũgambo ndaiguire. Ũguo mũgambo wa Ngai wĩ muoyo, na mũgambo wa Ngai ndũthiraga na ndũkuaga, nĩ ũtũũraga. Mũgambo wa Ngai nĩ ũtũũraga, ariũ na ithe witũ. Ta rĩu we nĩ mũgambo waiguire nĩgetha ũhonokio nĩ thakame theru ya Gatũrũme. Nĩ mũgambo waiguire tondũ kwanyu nake we mũhonoki. Acio mũciaranĩirwo nao matakiũĩ Ngai, tondũ nĩ waiguire mũgambo na waiguire wĩ wiki. Mwathani Ngai witũ atũiguĩrĩre tha mũno.
na Ngai ũyũ nĩ Ngai. Na mũgambo ũyũ wa ũiguire no kĩrũmĩrwo ũguo. Nĩ kũrĩ andũ marumĩirwo honokio haha. Nĩ kũrĩ andũ marumĩtwo nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai haha. Nĩ kũrĩ andũ marumĩtwo nĩ tondũ wa mũgambo ũrĩa maiguire. Ndakwĩra andũ aingĩ percentage ĩrĩa nene ĩrĩa ĩtagwo nĩ Ngai ĩtagwo na mũgambo. Tara mũndũ ta Saũlũ, ona marũa makĩrĩ mandĩke akĩrĩ motwaraga Jerusalemu nĩ tondũ wa kũgerithia andũ a Ngai ngero, no mũgambo ũkĩmũnyitũkia, mũgambo ũkĩmũnyita, ũkĩmũringithia kĩgunyĩ mũgambo ũyũ. Bwana asifiwe sana. Mũgambo ũyũ wamũnyitũkia ũkĩmũringithia thĩ tondũ aiguithĩtwo. Saũlũ akĩiguanĩtwo. Nĩngwenda Ngai akũhe matũ ma kũigua mũgambo ũrĩa ũgwĩtĩte na ũrĩa ũgũgwĩta, no taũkwo nĩ mũgambo wa Ngai. Nĩ ũyũ haha, ũnyariraga nĩkĩ? Ũnyariraga nĩkĩ? Tathikĩrĩria mwĩto wa Saũlũ, nĩkĩ ũriũrithio? Ũnyariraga nĩkĩ? He rwĩmbo twainaga tene, ndirikana rwarĩ rwau. Tĩ Saũlũ agũithirio nĩ hinya wa Ngai ũcio agĩthiĩ Dameski. Saũlũ nĩ Ngai wa igũrũ ũtũire ũnyariraga, ũkĩra ngũtũme ũkahunjĩrie ndũrĩrĩ, athamaki na ciana cia Isiraeli, athamaki na ciana cia Isiraeli, athamaki na ciana cia Isiraeli. Saũlũ nĩ Ngai wa igũrũ ũtũire ũnyariraga. Wathiaga ũguo ndingĩrũririkana wega. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ mũgambo aiguire. Na mũgambo ũyũ aiguire nginya thĩinĩ wa hekarũ yake. Mwĩrĩ wake nĩ hekarũ ya Ngai. Mwĩrĩ ũcio waku nĩ hekarũ ya Ngai. Neno nĩyo hekarũ ĩrĩa ĩbataranĩtie mũciĩ wa igũrũ. Tondũ Ngai witũ ndatũũraga nyũmba iria twakĩte na moko ma andũ. Na korwo andũ nĩ moĩ nyũmba ici twakĩte na moko ma andũ na ndanaria ũndũ ũcio, nĩ tũcigaga ũrĩa tũkwenda tondũ nĩ citũ. Kaingĩ tũtikoragwo tũciamũrĩire Ngai 100%. Nĩkĩo ũtũmaga wone nĩ gũkoragwo na mĩnara, nĩ gũkoragwo na wendia na ũgũri makanitha-inĩ, nĩ gũkoragwo na biacara nyingĩ, tondũ nĩ nyũmba citũ icio twakĩire Ngai na tũkahenania. Mwathani arogocwo. Aigua mũgambo mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ akĩgarũrĩrwo rĩtwa. Mũgambo ũrĩa ũkũigua nĩ ũgũtũma ũgarũrĩrwo rĩtwa wĩtwo mwanake mũhonoki, mwanake mwĩtigĩri Ngai. Mũgambo ũrĩa ũiguĩte nĩ ũkũgarũrĩte rĩtwa wĩtwo mũtumia ngatha, mũtumia ngatha, mũtumia mwĩnyihia, mũtumia ũmenyagĩrĩra maũndũ mega ma mũthuri, mũtumia ũtũkĩtie Sara wa Ibrahimu. Maandĩko matwĩraga atĩ Sara etwo nĩ gwĩtĩka etĩkaga. Sara ndakiragĩra mũthuri. Mwathani arogocwo mũno. Atumia nĩ mũĩ mwetwo ũrĩa mũkiraga. Ona mwarĩrio mũkarĩrio mũkirĩte. Ngai arathime atumia. Bwana asifiwe sana. Mũgambo ũcio waiguirwo nĩ ndungata ĩno ya Ngai, nĩguo Ngai aratwarĩria ũhoro waguo mũthenya wa ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Toka harĩ mũndũ ũgwĩtwo Samueli nĩ mũgambo. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũgambo waiguĩkire. Nĩ mũgambo waiguĩkire andũ a Ngai. Nĩ kũrĩ mĩgambo ĩkoragwo ĩtiganĩte ya kũigua mwĩto wa maũndũ moru, ya kũigua mwĩto wa maũndũ mega. Na tondũ we wĩ mũndũ wa Ngai,
reke mugambo waku ukorwo ni mugambo wa mwito wa maundu mega nigetha uhote gutungata Ngai no uhote guturira Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Andu a Ngai manahitukira undu-ini uyu wa kuigua, wa gwitwo, wa guthikiriria mugambo no ndu ucio gakinyanira no gakorwo niguo. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Kuria hekalu niguo kuimira mugambo munene na niguo kuiguikira mugambo munene no waiguikire umite giti-ini gĩa thamaki mugambo uyu. Ngai aroguteithia. Weli kiroto gĩaku kia mbere waikarire atia nakio? Tarora kiroto kia Yusufu gikimutongoria na kiroto kia mbere gitiari na thina kwao, no kiroto gia keri ukioneka mundu ni amenyera muno. Kiugo kia Ngai kiugaga atia? Tondu athire hari ithe na nyina akimwira ona muthi baba ri ni no njiguire mugambo no ndotire no muthi kiroto kio muthi kinyina-initie uria mugaga. Kiroto kio muthi kinyina-initie tondu ma ndotire nginya riua na mweri na njata ciothe ikinyinamirira. Jakubu agitaura kiroto ndendaga itheru hau agorenda guthondeka na ataurire na mbara, agorenda guthondeka nie na nyukwa nituri kuinamirira. Mugambo ucio wi wiki tu ugituma ihe cia ithe ithure Jusufu. Bwana asifiwe sana. Ona tondu Jakubu ariraga ati murio ni uragwo no maithorio ta mari uriraga nginya mundu akwite mundu utendete. Nindira maroraga nindira maithori macio ngatheka hanini ngacoka ngagitigana na Jakubu tondu ni ruriri rurathime. No uririkane ni aguthukiire murio uguo ndamuguthukagira ni thayo ni bara yariho. Amen. Bwana asifiwe sana. Na akimuria aganie na thogu ukwenda guthondeka ni na nyukwa nituri kuinamirira no guo gwagaikarire na hindio ni kanore gatangatangaga gagathi kwira nyina story na ithe story. Baba ona muthi ni ndotiri undu ungi ndotiri atiriri ati tamaka nona njatairie na riua riri rikinyinamirira. Ari ithe makirakara makimwitua ritwa makimwira munene wa iroto, makimwita munene wa iroto. Ngai ni Ngai. Bwana asifiwe sana. Na mugambo uria wetwo ni Ngai naguo haho thikiririe muno no nyite uri wa kiroto uri wa kwanirirwo ari gwitwo wi njira ndukugerageria njira nyoroku. Ni wiharirie gutenderuka ukagwo giukagira, ni wiharirie gutonya marima, ni wiharirie kugerera ruo-ini thina-ini no Ngai ni Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondu no igua mugambo angi maheagirwo uhoro wega iroto-ini na ni mugambo wa igua na cio iroto icio igakugereria ruo-ini na thina-ini. Ni kuri andu maragirio makerwo we kuma umuthiri urikaga undu muna na makaririo ni Ngai urikaga undu muna kigongona-ini, urikaga undu muna kigongona-ini no urikaga undu muna kigongona-ini giki undu ucio ugacoka ukadivert we ni woina watho wa mugambo na mugambo ucio no kugererie kundu kuritu muno. No ukore nginya ugituma biashara ciaku ithate, no utume nginya ukore maundu maku magithuka tondu ni woina watho wa mugambo. Bwana asifiwe sana. Menyerera muno ndukanoine watho wa mugambo uria waiguire, watho wa Ngai uria wakwariirie. Bwana asifiwe sana. Ngai ni athagathagaga andu ake ariu na aria ithe witu. Ngai ni athagathagaga andu aria mari ake. Na Ngai
Lilia King Saul digiri cia ithe ciorite. Bwana asifiwe sana. Tondu Saul nake ni mugambo wa ithe athikire, na ithe wa Saul etagwo Kusi. Bwana asifiwe sana. Akirwo umagara muthie mugacaria digiri, na magitumwo na ngombo ya ithe. Magicaria digiri thiku ya mbere na ya keri na ya gatatu, makiona hihi ndu ti wa kawaida, tondu ni aiguire mugambo wa ithe, ni aiguire mugambo wa Ngai yake ya keri. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha muno, akĩigua mugambo wa Ngai yake ya keri. Riria mathire gucaria digiri thiku ya mbere na ya keri na ya gatatu, mona itikuoneka, makimenya ni tukuria kiuria, makiuria mundu uria muoni maundu e guku, makirwo Samueli eku na makirirwo kuri ari. Saul akiuga ti wega guthii kuona mundu wa Ngai moko matheri, na ndari kindu, ndari na kindu, nari mwana wa gitonga uria wandikitwo ni ithe, niwe wanengerire mwana wa gitonga giki mbeca nigetha mathii makone mundu gwitwo Samueli. Ngai witu ni Ngai, na muneani wa mbeca, tondu tiwe waiguite mugambo wa ithe. Ndaitiririo maguta na ni kuingatwo ingatagwo Saul aitiririo maguta. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha. Ni kuri andu ingi manakararia nginya migambo ya aciari magatuika mboreri. Ni kuri andu ingi manakararia nginya migambo ya andu aria mena authority nao magatuika kindu hatari. Ni kuri andu mananyururia migambo. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni Ngai, na Ngai witu ni ari hinya. Ngai witu ni Ngai, na Ngai witu ni ari hinya. Ni kuri andu makunyururagia na mugambo uria urekagiriria. Ni kuri andu makunyururagia na kiugo kiria waragia. Ni mugambo makoragwo makinyururia, ni mugambo makoragwo makihuthia. Bwana asifiwe sana. Ni mugambo makoragwo makiira. Ngai witu ni mwihokeku muno, na ndukae kuira mugambo wa Ngai, ndukae kuira thauti iyo. Ngai witu ni mwihokeku. Ni kuri mundu ungi wakorirwo na mugambo ni munabii wa Ngai wetagwo Isaia. Riria aiguire mugambo ucio kuma kanua-ini ka mundu gwitwo Isaia, kiugo kia Ngai gitwiraga akirorio thiuru thingo-ini mundu wetagwo Hezekia, agikahira Ngai akimuririkania mawega maria aneka. Ucio ni mugambo. Mugambo ni ukaga nigetha utuike prepared na wihariririe. Ngai witu ni Ngai, na Ngai witu ni mwihokeku. Ndioi we ni mugambo uriku uri waigua, na waigua ukaga kuoya ikinya, undu ucio ukahinga na ugekika na njira ya iroto, na njira ya kwaririo ni Ngai, na njira ya kuringaringo ugokirio. Mwathani arogocwo. Uguo mugambo uyu he haria umite, na umite giti-ini kiria gia uthamaki, ukoigwa uhoro ni warika, we ni wetwo ukirothio gatungate nduriri. Ona Petro atumwo gwa Kornelio nima ni mugambo. Na tareke ngwire mugambo wi muoyo ni uriukagia kiria gikuite. Tarona itura ria Jopa,
Mũtũmwo wetagwo Dorokasi, na rĩtwa rĩu rĩgĩtaũrwo nĩ kuga Tabitha, kana Tabitha na Dorokasi rĩgĩtaũrwo. Bwana asifiwe sana. Mũgambo ũrĩa aiguire nĩ rĩtwa rĩake rĩgĩtanwo, we Tabitha, Tabitha, we Tabitha. Ũcio wakuĩte agĩũkĩra tondũ arĩ toro. Mũgambo nĩ ũkagĩria, mũgambo nĩ warahũraga. Tara mũndũ gwĩtwo Lazaro, nĩ mũgambo aiguire, Lazaro uma. Ũguo mũgambo wa Ngai nĩ ũriũkagia maũndũ marĩa mathirĩte, nĩ werũhagia na nĩ wĩkĩranaga hinya. Mwathani Ngai witũ anjiguĩrĩre tha na akũiguĩrĩre tha. Nĩ kũrĩ andũ manyũrũragia mĩgambo, nĩ kũrĩ andũ manyũrũragia nginya na ũtungata, nĩ kũrĩ andũ manyũrũragia nginya na iheo cia Roho Mũtheru. Ngai witũ nĩ Ngai. Toni nĩ njũĩ ndananyũrũrio mĩgambo-inĩ ĩmwe njaragia. Kwĩ hĩndĩ njĩraga andũ a wĩra na nĩngũmabuta wĩra-inĩ, mũgambo ũcio ũgacokerwo, mũtithiĩ mũtikabutwo wĩra-inĩ. No mwariaragia na kĩnyũrũri. Mugi ndoigaga rĩ nĩ kĩnyũrũri. Nĩ harĩ ũrĩa ugaga ũgacokerwo kĩa wega kana arĩ kĩnyũrũri. Mĩgambo ndĩiragwo na ndĩhũthagio. Mwathani arogocwo. Jesũ akĩũria arutwo ake, mĩgambo ĩrĩa mũiguaga na kũu rĩ, mũiguaga andũ makiuga atĩa? Akĩũria atũmwo ake. Bwana asifiwe sana. Riboti iria mũgambo ũrĩa mũrũ wa Ngai aheirwo ti tacio etagĩrĩra. Etagwo nginya mũndũ wa ciama iria ciarahũraga maroho. Andũ maroiga atĩrĩrĩ, atĩ we ũrĩ ũmwe wa arĩa makuire. Angĩ maroiga nĩwe Elija, na Elija akuĩte tene. Angĩ makoiga nĩwe Musa. Na ũndũ ũrĩa ũthekagia rĩ, nĩ atĩ nĩ kũrĩ moigaga atĩ nĩ mũnabii ũmwe wa arĩa magoka, nekuo. Akĩmenya no nginya njenjie ciugo na no nginya njenjie rũrĩmĩ. Na kĩhunjio kĩa Jesũ Kristo gĩacenjeirie, akĩmenya andũ matirĩ marataũkwo nĩ ũthamaki wa awa. Andũ matirĩ marataũkwo nĩ ũthamaki wa Ngai. Andũ matirĩ marataũkwo nĩ ũthamaki wa ũrĩa ũrĩ hinya. Andũ matirĩ marataũkwo. Bwana asifiwe sana. Ũguo ũhoro wa mũgambo nĩ ũbatiĩ nĩ ũkũrane mũgambo ũrĩa wagwĩtire. Nĩ ũbatiĩ nĩ ũkũrane mũgambo ũrĩa waiguire wakwerekeirie kĩ, na weherie itherũ mũgambo-inĩ. Tondũ mũgambo ũrekagĩrĩrio kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki nĩguo twaigua. Nĩ tũranyitanĩra ari na ithe witũ. Ngwendaga tũcoke kĩhumo-inĩ kĩa mũgambo, tũingĩre kwa Iburahĩmu mũciĩ. Mũgambo wa mbere nĩ Iburahĩmu waiguire. Okĩra ũthame gũkũ, ũthiĩ nĩ ngũkũrathima. Mũrũ wa ithe witũ agĩathĩka. Mũgambo wa kerĩ nĩ Sara waiguire. Na nĩndĩikagia kĩratũ-inĩ gĩa Sara ngera Ngai witũ nĩ mwagĩrĩru mũno. Ta njĩra mũndũ ũrarugĩra Ngai mĩgate. Haiyaĩ, mĩgate ya hĩhio ya kamũtu karĩa kahinyu.
akamurugĩra akarĩa akahũna, akoria atĩrĩrĩ, Ibrahimu akoria atĩrĩrĩ, nĩkĩ ũkwenda? Sara ekũ? Akerirwo mwana wa kahĩĩ. Sara akaigua agatheka, gũkĩoneka gĩkeno Isiraeli guothe nĩ tondũ wa mũgambo ũrĩa waiguirwo nĩ mũtumia. Gũkĩoneka ũtorania nĩ tondũ wa mũgambo ũrĩa waiguirwo nĩ mũtumia. Gũkĩoneka hinya. Na Ngai akĩũria athekio nĩkĩ? Na Ibrahimu agĩthituka, ũramenya atĩ nĩ aratheka we nawe Mwathani na mũndũ gwĩtwo Sara na kũrĩa thĩinĩ wa hema agĩkima mũtu. Bwana asifiwe sana. Mũgambo ũngĩũigua wega no wathĩkĩra nĩ ũtũmaga mũndũ athereme, nĩ ũtũmaga mũndũ okĩre, nĩ ũtũmaga mũndũ ahone. Tara mũndũ ta ũrĩa ũcio ndakwĩra wĩtagwo Hezekia, githĩ ti kũrwara arwarĩte akĩigua mũgambo, mũrimũ ũgĩthira. Andũ a Ngai ona Bartimaeus no mũgambo aiguire. Andũ gĩkundi makĩronja makĩhĩtũka, akĩũria nũ, akĩrwo nĩ Jesu, akĩkorwo nĩ aiguĩte ũhoro wa Jesu, akĩmenya nĩ kũmwanĩrĩra ngũmwanĩrĩra. No menye kũrĩ andũ mamũgiragia, nĩ kũrĩ andũ magiragia wanĩrĩre mũgambo ũrĩa ũĩ, nĩ kũrĩ andũ magiragia wanĩrĩre ndeto iria ũĩ. Mendaga gũgũkiria ũrĩa mendaga gũkiria Bartimaeus, mendaga gũkuorota nyuragia mũhonokia. Ngai witũ nĩ Ngai, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ arandeithagia ũhoro wa kũirigĩra cioneki, ũhoro wa kũirigĩra iroto. Na nĩ kũrĩ kĩroto ũngĩrota ũtige gũtinda ũkĩaria ũkĩhoere. Nĩ kũrĩ marotaga iroto ciao. Kũrĩ ũmwe twamenanire arĩ bũrũri wa Amerika, akĩrota kĩroto, kĩmwĩra kĩroto kĩu rĩ nĩ gĩaku, ĩkona nona nĩgetha ndũkagerere ũndũ-inĩ mũritũ na ũndũ-inĩ mũna na mũna. Akĩnjĩra ai niĩ hoyaga Ngai wĩ muoyo. Ngĩmwĩra ndũhoyaga Ngai wĩ muoyo, ndakwĩra kĩroto kĩu nĩ gĩaku. Nĩwe Ngai ararĩria, nĩwe Ngai arahe ũhoro waku. Mũgambo ũcio ũtaũkwo, ndakwĩra ndaninire thikũ cigana ũna tonete accident yarĩ njũru mũno na akoraga mũndũ. Ngĩmwĩra nĩ mbara hĩ mbere na nĩ gũgũkora na nĩ gũgũkinyĩrĩra. Hoya, na nĩ mbara njũru tondũ ĩroneka nginya ĩna gĩkuũ, nĩ ĩkuĩte gĩkuũ. Akĩnjĩra nĩ ngũthiĩ kũrĩ arĩa moĩ gũtaũra. Ngĩmwĩra thiĩ no teng'ere, ũgerie hiũha. Akĩnjĩra ndĩreciragia gũkũ nĩkuo gũteithĩkĩra. Rĩu ambĩrĩria kũratha ũru. Ngĩmati kũratha ndĩraratha ũru, no karĩ niĩ ndĩrarotete niĩ. Nyina igwe ta ndĩ handũ ndakwa ndĩrarotete. Niĩ Ngai atakĩhete ndũmĩrĩri yaku. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ kũrĩ andũ mendaga kũigua o ũrĩa marenda kũigua. Ta wĩcirie ũhoro wa mũndũ nĩ thekagio mũno nĩ ũhoro wa Jona. Jona rĩrĩa aiguire mũgambo wa Ngai rĩ, amerio nĩ kĩũngũyũ rĩ,
na nĩ ngwĩrĩte ũguo maita maingĩ mũno rĩ, andũ arĩa mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ kana andũ arĩa magĩthomete nĩ monete nĩ moigaga Jona kwĩ acid ya kĩũngũ ya mũcinĩte mũno, na nĩkĩo ekaga atĩ gũtuĩka nĩkĩo ameragĩrio karũngũ. Andũ a itũũra rĩa Nineve rĩ, Jona akĩhunjia ũhoro wa gũthira na ũhoro wa kũninwo rĩ, nĩ monaga hana itũũra ihũre tondũ wa acid ĩyo, makerira mũno. Mũthamaki arora Jona ũguo akamaka, akoiga mwĩrire ona ng'ombe cia okorwo kũhũrwo nĩ gũkũ rĩ na kwa gũthira nĩ gũkũ rĩ, Mwathani arogocoke twĩrire. Ndũgecirie atĩ athiĩte mũnyoroku ehakĩte maguta na thuti na tai akiuma nda ya kĩũngũ. Ndũgecirie arĩ mũnyoroku. Ngai nĩ Ngai. Mũgambo wa Ngai ũngĩgetio ũrĩre ũkũgeragĩria ruo-inĩ na mwaki-inĩ, ũkũgeragĩria thĩna-inĩ. Tiga kũrĩra mũgambo wa Ngai. Na nĩ harĩ kaũndũ ngũmũkania tondũ mũrĩ arata akwa na nĩ ndĩmwendete. Tareke tũtigae kuuga atĩ niĩ ndingĩenda kũigua mwana wakwa no atuĩke mũtungatĩri. Niĩ ndingĩenda kũigua mwana wakwa no atungate Ngai ũrĩa ndungataga. Niĩ ndingĩenda kũigua atĩ niĩ no ndungate tĩ ndĩmwĩte rĩu ndĩmũrathime nĩ ndetwo. Ndingĩenda gwĩtwo we. Saũlũ nĩ mũragani na ndathurĩte gwĩtwo. Ndathurĩte gwĩtwo. Ariũ na ithe witũ nĩ mũgambo mũndũ aiguaga. Ithe tũtithomete ũhoro wa kũguũrĩrio. Ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Johana na nĩguo tũragĩthoma. Atĩ nĩkĩ ekĩrirwo kanua. Gĩakinya nda gĩekire atĩa. Bwana asifiwe sana. Ũguo ngĩigua ndũkwaria ũhoro ũyũ nĩ ũhoro mũritũ mũno. Wĩmenyerere na ũtigage kuoya mĩgambo ya andũ ũkamĩcokera ũru. Nĩ tũkwaria ũhoro ũcio na warĩtio nĩ Jeremia mũno, no nĩ tũhĩtũkĩte kũu. Nĩ twaririe ũhoro wa andũ arĩa megerekanagia na maandĩko moigĩte arĩa moyaga mĩario ya andũ akwa magathiĩ nao kũmĩanĩka. Nĩ tũthomete ũhoro ũcio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Waigua mũgambo wa Ngai ndũkomie ngoro. Ithe ti inyuĩ mũinaga rwĩmbo waigua mũgambo wa Jesũ ndũkomie ngoro, ngwatanĩro yaku na Ngai icoke. Ũguo igua mũgambo ngwatanĩro ya Ngai nawe ũrĩte ũkenagĩrio nokio waku ta mbere. Waigua mũgambo wa Jesũ ndũkomie ngoro. Tarekei tũine thayũ ngoro-inĩ thayũ, nĩguo ndahoya ngoro-inĩ no rĩũkio waku. Thayũ ngoro-inĩ thayũ, nĩguo ndahoya ngoro-inĩ no rĩũkio waku. Waigua mũgambo wa Jesũ ndũkomie ngoro. Hau nĩho ngwenda wonyite ngwatanĩro yaku. Haleluya. Ũguo ũhoro wa mũgambo mũũmenyerere. Ũhoro wa mũgambo tũũmenyerere. No tige kũhana kacuku karĩa gacokagĩra ũrĩa ũroiga. He nyoni ĩtagwo kacuku. Nyoni ĩyo ĩtagwo kacuku ĩcokagĩra ũrĩa woiga. Woiga ũtige kũnyũrũria mũgambo ĩgacoka nyanya mũgambo. Ndiĩ yarutire kũ ũhoro ũcio kĩrĩa kacuku ndiũĩ. Ngai nĩ Ngai nake. Bwana asifiwe sana. Waigua mũgambo wa Jesũ ndũkomie ngoro. Haleluya. Waigua mũgambo wa Jesũ ndũkomie ngoro.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ acio a Nineve monaga example ya mahũra ma Ngai makĩmenya tũkũhũrwo itũũra rĩrĩ kũninwo ta Jona. Katwĩhonokera ithuĩ. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Haleluya. Twĩ thĩinĩ wa mũraika wa mũgwanja thĩinĩ wa kũgũrĩrio 16 raini ya 17 ĩroiga atĩrĩrĩ, nake ũrĩa wa mũgwanja akĩonereria mbakũri yake kũu rĩera-inĩ igũrũ, na rĩrĩ hekarũ gũgĩkiuma mũgambo mũnene umĩte gĩtĩ-inĩ kĩrĩa gĩa ũthamaki ũkiuga ũhoro ũcio nĩ warĩka. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩra tha. Haya, nĩ kwendaga twĩcirie hanini ũhoro wa indo ici rĩngĩ: heni, mĩgambo, marurumĩ, gĩthingithia gĩa thĩ kĩnene, gũtarĩ kwagĩa gĩthingithia kĩngĩ kĩnene na kĩhinya ta kĩo kuma o rĩrĩa thĩ kwagĩire andũ. Na nĩ ngwĩciragia twambe twĩcirie ũhoro wa heni. Rũheni nĩ kĩ? Rũheni rĩ rũrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio kana nĩ kũkũngĩ rũrĩ. Ithingithia rĩ irio thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio kana nĩ kũkũngĩ kwandĩkĩtwo ũhoro wa ithingithia cia thĩ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ira nĩtũraririe ũhoro wa njatũ ithatũ hanini. Ngai witũ nĩ Ngai. Marurumĩ rĩ tũngĩtua kũmetha rĩ tũngĩmona o thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio kana he handũ hangĩ mangĩoneka. Mwathani arogocwo mũno. Andũ nĩ maretigĩra gĩthingithia na andũ nĩ maretigĩra heni na andũ nĩ maretigĩra marurumĩ. Bwana asifiwe sana. Ngwĩre ũndũ mũhũthũ, marurumĩ nĩ manyu, heni nĩ cianyu, ngwa nĩ cianyu, ithingithia nĩ cianyu, tondũ nĩ cia Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie. Icio nĩ citũ. Baba nĩwe ũrutaga wĩra na indo ici, my dad. Ũndũ mũhũthũ nĩgetha wambie ũhũthĩrwo. My father, kwĩ hĩndĩ gũkũ Gathanjĩ twanona mathĩna maingĩ mũno tũrĩ ciana nyinyi. Kwĩ hĩndĩ harĩ kĩmũndũ gĩatũmakagia mũno kĩamenya baba ndarĩ kuo tũkomete, gĩgoka na toci gĩkamũrĩka kũu, gĩgacoka gĩkagambia mabati. Bwana asifiwe sana. Nyũmba yarĩ ya mabati mĩena yothe. Na no gĩtũraga no gĩtuanaga. Rĩu twĩranaga atĩrĩrĩ na Karanja witũ na Njũgũna witũ na Wambũi witũ, nĩ mũramenya ũcio ndoĩ baba witũ nĩ mũjeci, na nĩ moĩ nĩ ndereba wa ambassador tondũ nĩ neighbor. Guoya nĩ ũtũmaga warie maũndũ marĩa matarĩ ho. Maigua ũguo makora marĩa anake tũmakagio nĩ anake anyinyi magatheka ũrĩa twana twandigwo tũtigagwo twĩ tũnini. Nĩtuo tũrerugĩra, nĩtuo tũreĩkĩra atĩa. Rĩu hagoka kĩmũndũ wĩ wa itũũra no nĩ kũmũrangĩra kĩramũrangĩra na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na kĩarĩ katũrĩkie kũrĩa gĩkambia gũtũma kĩarĩ ningĩ gũtũgĩthia andũ. No rĩu rĩ tondũ wa kũmaka na kũinaina rĩ baba witũ agatuĩka mũjeci o rĩmwe. Ndiũĩ kana nĩ wanekora hatĩka-inĩ imwe. Aya andũ. Bwana asifiwe sana. No wega kũririkana tũmaũndũ tũmwe twa tene tũrĩa twanakũgereria wega-inĩ, thĩna-inĩ, no tũrĩ experience yatuo na Ngai witũ akĩmũrathime mũno. Tũraria ũhoro wa mũgambo
mĩgambo ĩngĩ ũiguaga nĩ ĩgũthitũraga mũno, na wahota kũigua ndũkũmakie, warie ũndũ ũrĩa gũtarĩ. Mwathani atũiguĩrĩre tha. Mũgambo ũrĩa ngwenda tũnyite ũhoro waguo mũno nĩ mũgambo wa mwĩto wa Ngai. Mũgambo wa mwĩto wa Ngai, thauti ya mũthamaki mwene ũhoti na mwene hinya. Thauti ĩyo nĩ ĩkoragwo ĩ njega mũno ũkĩmĩathĩkĩra, no kaingĩ nĩ twĩkoraga tũkĩaria matũhũhũ ona tũgĩtwo, na nĩ wĩkoraga maũndũ mangĩ ũreka ũkĩũrĩra mũgambo ũyũ. Maũndũ mangĩ ũreka ũrĩra mũgambo ũyũ, tondũ ta rĩu Jona nĩ kũũrĩra oragĩra mũgambo wa Ngai. Ndũkagerie kũũrĩra mũgambo wa Ngai, tondũ ndwĩtobora, na ndũkanoige ndũngĩenda gwĩtwo, na ndũkanoige ndũngĩenda mũndũ waku etwo kana atungate. Ngai arogũteithia mũno. Mwathani Ngai witũ amũrathime. Nĩ ngwĩciragia ũhoro wa heni, ũhoro wa mĩgambo, ũhoro wa marurumĩ na gĩthingithia gĩa thĩ kĩnene. Rĩu nĩkĩo gĩatũma ngwĩre indo ici nĩ cia baba witũ. Itingĩkwĩhia mũtarĩ ũthũ na baba wanyu, itingĩnjĩhia tũtarĩ ũthũ na baba witũ. Marurumĩ ti cindwe, heni ti cindwe. Saitani ndarĩ rũheni, Saitani ndarĩ marurumĩ, Saitani ndarĩ ithingithia, ona ndarĩ hinya wa gwatha gĩthingithia. Saitani ciathagwo nĩ Jehova mwene cio, ũrĩa ũcigĩte kũrĩa gwake matu-inĩ, na thitoo ĩno yacio yonirio mũndũ ũgwĩtwo Johana mwendwa. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ Ngai. Tĩai Ngai na mũtĩe mũgambo wa Ngai, na mwathĩkĩre maathani ma Ngai. Heni itigũkwĩhia. Githĩ ndũrona nĩ tũrĩgĩte gũthoma kũrĩa Njatha-inĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama, mahũra mambĩrĩria bũrũri wa Misiri nĩ tondũ wa Firaũni kũremera Ngai wa igũrũ. Ũririkane mũndũ ũgwĩtwo Jakubu rĩrĩa akinyire moko-inĩ ma mũthamaki atwarĩtwo nĩ mũriũ. Orithio kĩũria kĩa mbere, wĩna mĩaka igana mũthee? Akĩmwĩra niĩ ndĩna mĩaka 180. Ndũire niũkaga itherero rũgũrũ kĩanda njikũrũkaga nyambatagĩrĩra itarĩ ndahũmũka. Jusufu agĩtĩkĩrio nĩ mũthamaki athurire ithe harĩa kwenda gũikara na ihĩĩ cia ithe, akĩmathurĩra matũũra merĩ, Ramasese na Goseni. Goseni rĩrĩa mbura ya mbembe yoirire itũũra rĩa Misiri kana bũrũri wa Misiri, kiugo kĩa Ngai gĩatwĩrire itũũra rĩu rĩtioirire mbura ya mbembe. Nĩ kũigua maiguaga, tondũ nĩ kwa Ngai mwene mbura ya mbembe. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Itũũra rĩaku rĩrĩa ũrĩ thĩinĩ warĩo rĩtigũkinyĩrwo nĩ rũheni, to rũheni nĩ rwanyu. By the way, ndahota kuuga ũguo hihi andũ mage ku understand, no ndenda gũkũ-make you understand. Mbura nĩ ndungata yũkaga gũtũtungata, yũkaga gũtũtungata, tũbatiĩ kũmĩnegenera, na nĩ ya Ngai witũ. O ũndũ ũmwe naguo heni ici na marurumĩ na ithingithia nĩ cia Ngai witũ, na nĩ cia kwanyu mũciĩ. Ũtangĩkĩhio, tiga rĩu andũ marathiĩ magĩthũkaga rĩ, your brother ndangĩgwĩka ũũru, your sister ndangĩgwĩka ũũru, mũiguanĩte na mwendaine ndangĩgwĩka ũũru, na mũtĩĩte baba wanyu.
Ngai witũ nĩ Ngai. Uguo matũra marĩa marĩ maitũ nĩ mairigire, nĩ matũra mara Masese na Goseni. Bwana asifiwe sana. Na matiehirio nĩ mbura ya mbembe, ona kũigua maiguaga atĩ gũthire atĩa kũrĩa Misiri rĩ, maĩ marathereria nginya mũgithi, maĩ marathereria nginya ngamĩra, nĩ kũigua. Bwana asifiwe sana. Ti nĩ tondũ kwĩ irima kana kwĩna mĩikũrũko nĩkĩo kwanyu maĩ matarĩ kuo. Menya nĩ ũgitĩri wa Ngai. Nĩ kũrĩ andũ makĩte njũĩ-inĩ na itiramatwara, na kũrĩ matakĩte njũĩ-inĩ na matwarĩtwo gũtwarwo. Ici nĩ indo cia Ngai cia wĩra. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩ tũkũgĩa na mahinda mega ma kũmenyana na indo ici tondũ nĩ cia Ngai witũ. Nĩ ũguo nĩguo maandĩko moigĩte, na nũmagĩrĩra kiugo kĩa Ngai. Nĩ ũrĩgitagĩrwo mĩrimũ-inĩ waigua mũgambo ũyũ wa Ngai no ũtaũkwo no wathĩkĩre. Nĩ ũrĩgitagĩrwo mathĩna-inĩ, nĩ ũrĩgitagĩrwo maruo-inĩ, nĩ ũrĩgitagĩrwo maũndũ-inĩ, na Ngai nĩ arĩrathimaga wĩra wa moko maku. Menyerera ndũkanyũrũrio nĩ tĩri, menyerera ndũkanyũrũrio nĩ ũtonga, menyerera. Ngai ũyũ aromũteithia mũno, na Ngai amwĩke maũndũ mega, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu, na ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩanyu, ndaria wĩhokeku wa Ngai igũrũ rĩanyu, na ndaria thayũ wa Ngai igũrũ rĩanyu. Ngai amũrathime mũno na amũtũrie wega-inĩ wake na ũtugi-inĩ wake. Thayũ na gĩkeno nĩ cia Ngai irotwarana hamwe na inyuĩ. Igua mũgambo wa Ngai na njĩra ĩrĩa Ngai ekũhũthĩra gũkwarĩria nayo. Wathĩkĩre mũgambo ũcio nĩ tondũ nĩ Ngai, na wathĩkĩre hinya ũcio nĩ tondũ nĩ wa Ngai witũ. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na Ngai amũtoranĩrie. Bye bye. God bless you.